Mathaa-inĩ ma thaa 5 cia ũtukũ nĩguo mbũtũ ya maabitha a borithi mahithũkĩire mũciĩ ũyũ na ũrĩa ũrĩ itũũra-inĩ rĩa mũthigiriri wa Ndiambiri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ thutha wa gũkunyĩrwo nĩ mũingĩ. Ukienda mahali wanalala pale, kifaa cha kulalia ni kimoja, mattress ni moja, wasichana 26. Pia ukiangalia mahali pa kujisaidia pale ni harufu ambayo haifai. Kuna mambo mengi ambayo hayakai vizuri. Gũkũ mahobanĩrie airĩtu 26 a kuma bũrũri tũrigainie wa Ethiopia. Kũringana na kamanda wa borithi Murang'a Kaiga Mathew, airĩtu aya nĩ a gatagatĩ ka mĩaka 20 na 26 na maingĩrire bũrũri-inĩ mũgarũ na watho mahĩtũkĩire kaunti-inĩ ya Moyale ĩrĩa ĩrĩ mũhaka-inĩ wa Kenya na Ethiopia. Wao wametoka nchi ya Ethiopia kupitia kwa mpaka wetu wa kule Moyale, na tumeweza kujua kwamba walianza kusafiri ama walivuka mpaka tarehe 14 mwezi wa 7 mpaka tarehe 2 mwezi wa 9. Thutha wa gũikio ngono na gwĩkĩrwo ngari-inĩ cia borithi maroretio ceceni-inĩ ya borithi ya Murang'a kũrĩa maraire, marambĩrĩirie kũringithia nyĩmbo hihi cia kwĩhe hinya na kwĩyũmĩrĩria. Arũme erĩ arĩa nĩ mwene nyũmba na mũruti wake wa wĩra onao nĩ maraikirio ngono. Wale ambao wamehusika kwa jambo hili kama hawana nia nzuri, tutahakikisha kwamba wameshtakiwa na wamepelekwa kotini na kuweza kuamuliwa kule kotini. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mũthigiriri Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.